Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Oh yes, kohana temuroreri wa Jos Kenya Official TV jitekeri ori githini wa shesheni no goroge kunyitogani enegetha goroge kumenyithia mara mothe marahanika thini wa nenda cito icio kinyaneria nyitita Uncle Jos na imwe kwemwe tukinye ginya mwena wa Facebook kuria maundu makoretwo magicasha muno ene kumana na gikuo kia Jeff Mwathi uria urakorirwo akigwa kuma gorofaine iguru na riu ri thutha wa gikuo kia magigi kia Jeff Mwathi ngugi riu mami wa ogwito Anwashuka uria uraikaraga kuria itura-ini ria Rikia na Ikuru na uria urakoretwo acokereria kuma mwena wa Qatar kuria kurereka arakoragwa kiruta wira ni aumiritie na agatariria kiria kiramutungire thutha wa kiroto giake kia gutwara murio Qatar akaruta wira mwena ucio kwaga gukinyaniria na kirathario keimana oro hamwe na ruo runene rwa kurwo ni mwana wake uria urari na kioneki na mwihoko munene muturire-ini uma riria aramukirire ndeto cia gikuo kia Jeff anagacoka akauga atiriri ati gutire undu murio wake arekaga atamwirite nake uria uretwo Lawrence Wagura kana DJ Fatxo augite kugerera wakiri wake ati ni hariirie kunyitana na maabitha a uthuthuria gutigirira ciuria ciothe iria irorio ni cia cokio noho agatuma ndumiriri ya macakaya kwi family ya Jeff no bado ni uhoro uyu nurakorwo githuthurio ni maabitha borithi o haria maugite ni magukorwo makirora uhoro uyu makimenye ni kuambiriirie hihi niki gitumi kia Jeff gukorwo akigwa thi wa gorofa icio ona kana niki kiahanikite maciuria ici ciothe ci mwena wa maabitha ma borithi o haria marakorwo magithuthuria uhoro uyu ni ngoda ujere thini wa comment section tukorwo tukianariria haria ni njitagwo Uncle Jos neno ni Jos Kenya TV.